life. Amen. Enda uangalie kama utaine life. Tere this fast. Watu wekane this fast. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agoshwo. Andũ anaifasha Mwathani agoshwo. Ageni aitu Mwathani agoshwo. Ageni agitio. Hamari twejetagwo Eunice Wambui. Ngoragwo kuria kamuti-ini niguo tutungataga na ndungata iria ndimendete muno ninjukirie gukungwira uhotani wa Ngai. God bless you. Amen. Aya mataritie twina atongoria aitu othe akuria kamuti-ini priesthood ciothe admin witu Alex yoka hagetheti atongoria othe anine kiureka kou ukai haraka muno nigetha ndemuteithie mutikana njira rucio wa Kariuki niki na ni henya muno please ndakonengera microphone ino oritwa no tungataga weo ndukario ndungi tondu gwatuka rucio moya guthike gogone itete mukauga ni wa Kariuki gwatwekane this fast haraka ritwa na ukorwo ofici-ini iriku. Mwathani agoshwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mary and Asley, congratulations. Jetago Ann Jogona dutaga na wafici ya mutungatiri Bishop Mwangi Zakayo as his personal secretary. God bless you. Amina. Mole karohe kamwe gwitoto tukata nginya Korino tondu tire bara. Mwathani agoshwo. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Nitago Alex Kimunya. I'm the church admin, priesthood Kamutini, and Bishop Mwangi Zakayo. Asli na Mary, thank you so much for what you have done. And may God receive all the glory. Congratulations. Amen. Hola admin vitoro hero mwe. Unaonga tu kamoja tu hivi. God is good. All the time. All the time. God is good. Mwathani agoshwo. Amen. Nitawagithĩnji Michael. Na ngoragwo ndĩna ngobia nyingĩ kanitha-inĩ. Na ngoragwo ndĩ treasurer kana secretary wa athuri. Au hangĩ na nĩguo bishop aragĩthia apostolic. Amen. Au ahothe hinda wega niwe dereva wa Bishop Mwangi wa Wanjiru. Endelea, continue. Praise God. Amen. Jitagwa Stephen Wainaina. I serve as the Secretary General of the Church, Priesthood Fellowship Churches. Na itanathie muno niguo nyone ha koinoka. Our pastor, our moderator for today. Mutingo ukita na mutumia. Eha. Niguo hanyone ha koinoka rugamo geithanie. Koko na muthaka atia. Okay. Nikasa sarana ke kaingi niko muhitha. So to Ashley and Marianne, we wish you all the best. Na we thank God for you. Na tui haha. Ona guona ata kungihota ke ko muthi tondu ithuothe tui haha tutua uhiki na turikie maundu maya mutigatwite ringi. Oh. So we thank you very much, and for everyone, feel welcomed, and we will support you. Amen. And God has been good to us. Tiga ikunegena. Reke uhiki uthie na hau hangi nigetha tukiria rio kuria ria. Atugende cia magarurira. Mwathani agoshwo. Amen. Muriega. Asri. Na Mary N. Hamjambo. Muriathaga andu a Ngai. Thank you. Muna kigongona nyitagira ta chairman kuria kamuti-ini na ngakena Ngai ni undu horo ucio. Toka mwena biashara hau ni gwari ni judura twarie no ya toga itangatha tugakihutia kora tukoragwo andu a Ngai tukora kora Tos Motors ni nugamire Tos Motors data director no kiuka hau no tukwenderia mutoka Ngai wa moya murathime. Amen. Guthira chairman bitu karohe kega ne mwendia wa ngari aiko no kwenda ngari muone na ndendagia ngari nguru endagia ngari ria muthuri muone no kuona ngari. Salimia my sister. Praise God. Amina. Moko mere thini wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Barikiweni sana. Hallelujah. Kahe karia kanini. Hallelujah. Amen. Tia kugurira maitho niguo wetwo. Karibu. Amen. Mwathani arogoshwo. Jatagwo Pastor Douglas ujagia na kanitha wa JCM rugura muthikafu Bishop Ben uko Gatundu North. Horia ndungata na rohero wega. Amen. Karibu hapa. Songa kidogo. Ndamugeithia thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mwathani arogoshwo. Amen. Na niĩ njĩtagwo Reverend Boniface Kinuthia. Ndungataga gũka Mwangi na kanitha wĩtagwo Church of Restoration. Kuria tuthomaga na amwe family ino. Ngai aromũrathima. Amina. Amen. Hatuendelee.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ na niĩ njĩtagwo Pastor Covenant, ndungataga itũra rĩrĩ rĩa Gatundu North. Haha Kamwangi opposite Tai Sacco. Na ngakorwo Ruiru ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Agano Realtors Limited. Asanteni. Amen. Karuheni. Tuendelee. Agendia mwĩhoko. Hamwe mahoya-inĩ. One ũguo. Angalia huyo mwingine umwambie you look good. Turn to your neighbor, tell your neighbor you look good. But Ashley and Mary Ann look gooder. Praise the Lord. Amen. Mimi naitwa Elijah Wisdom, nahubiri na kanisa la Gospel Revival Center pale Kalibaribi. Ashley nani ni aratakwa ni agagociria nigumakaribisha mwena uyu ngahingia mwaka kuma dekodo uyu next week Saturday. Amen. Amen. Hiwa mamu hiwa turetwa na ukumete ku. Mwathani akumio. Amen. Hamaritwa makwa njĩtagwo Rose Wanjiru, ndungataga na kanitha wa Recovery Gospel Church gũkũ Kamwangi harĩa opposite Tai Sacco. Ani ndĩ cũcũ wao. Cũcũ hũrĩa cũcũ rũhĩ rwega. Na nĩ ndariganĩrwo kuga nĩ ndũgamĩire kambuni ĩtagwo Potential Land Limited yendagia ĩkoragwo kũrĩa Thika na nĩ yendagia mĩgũnda ĩrĩa ya raithi mũno kuma ngiri na itabai ũingĩrĩte ndege. Ngai amũrathime. Amen. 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 Hũrĩra thĩnjĩri othe rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega. Ndaigua haha hena igoti na tũngĩcerwo tũgũikio gũkũ thĩiniĩ. Amen. Amen. Ndĩrenda kanitha wothe wa priesthood tũke haha tũkaribishe mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na kabra twĩna Wanyoike wa Mũgũre ũrĩa ũkuagĩra mũthĩnjĩri witũ Mwangi Bishop Mwangi Zakayo Kamondo na mũthĩgi. Ingĩaga gũkũhe handũ na nĩwanyonirie atĩ mũthĩgi nĩũrotaga mũndũ ũguo agakua. Niĩ ndienda gũkua tene ndĩ mũnini. Ũkaha tu na andũ othe priesthood tũke tũine nyĩmbo igĩrĩ tũnengere ndungata ya Ngai ũrĩa wetagwo Henely Kĩarie Kamũtĩ-inĩ na mũndũ ndarĩ itherũ mũndũ nĩ arĩ Ngai oke kwanje kuga raini kiria bena Brandon. Amen. Kwa tuikae twĩharĩirie twetereire Ngai tondũ no mũhaka itũra rĩrĩ gũkũ mĩrĩ ciarĩirwo mamenye kwĩna minister na kwĩna maguta ma Ngai mokire Kamũtĩ-inĩ. Ũkai haha Wanyoike wa Mũgũre nĩ ũndũ wa Kamondo kamwarĩrĩria atarĩ andũ a Ngai haĩ na rĩkumarĩria na hau wageithania nyĩmbo ũmwe igĩrĩ nake mũthĩnjĩri ũke ũingĩre ũgani-inĩ kiria tũinũke tũtikae kuohwo. Thank you. Tũrai Pastor Mary makofi mega. Nake mona Mary na Asili nĩ makoragwo kũndũ gũkoragwo na andũ na nĩ tũkĩte biũ na tũkĩte tũrĩ ithuothe tondũ nĩ tũĩ kũnyitĩrĩra ũmwe witũ. We ũtarĩ kanitha ũthiaga ũkakanitha ka priesthood nĩ ũrĩgĩa na igongona na nĩ tũgagũthiĩra. Rũgamai o ũguo ndungata ya Ngai ũkĩha Philip Onjohera mũndũ wa Ngai ũmũndehere haha. Twĩna Brandon thĩinĩ wa kanitha witũ nĩtũmwendete. Brandon fanya mikono hivi. Karibuni watumishi, wapigie makofi mazuri sana. Ninapompatia hii kipaza sauti. Karibu sana mtumishi. Na nakupenda sana. Shika hii kitu. Hallelujah. Kanitha wa mono mwathani agocwo. Amina. Jesu ainĩrwo. Reverend Paul Kagunya Jesu ainĩrwo. Ciama ndũkatweneire Reverend rĩngĩ. Metereire mategũthethũkaga harĩa mona ta mũtangĩkinya hau mũkinyĩte muge muoyo na kamera ciothe kuonekane Kamũtĩ-inĩ tuna harusi. Amen. Tena kwaria motothe tũkaribisha mũtungatĩri ndungata kanitha-inĩ wa priesthood wa Kamũtĩ-inĩ rungu rwa ndungata ya Ngai Bishop JJ Getahi mena Bishop Mwangi Zakayo wa Wanjiru. Hora priesthood rohe. Pigia priesthood makofi. Pigia kanisa zote ziko hapa makofi. Amen. Dada Sara nwe twe kwanyu na nĩguo ranegena nĩguo gwĩta hao twĩra kaũndũ nĩguo ndona mwena sogoni hau. Amen. Ngai nĩekĩte wega twĩ gũkũ itekwenda kwaria mũno. Ndenda gũtambũra athĩnjĩri othe mekinyĩte gũkũ magoka gũkena hamwe na ciana citũ nĩ tondũ thĩinĩ wa priesthood nĩ tũciarĩte mahatha. Twĩna mahatha tondũ Mary nĩ witũ, Asili nĩ witũ. Amen.
ndenda thĩnjĩri a priesthood othe harĩa mũndũ arĩ arũgame priesthood ya thĩnjĩri na nĩgetha hote gũteithia thĩnjĩri tondũ nĩndĩramenya wega twĩna thĩnjĩri aingĩ mũno we akorwo nĩ ũtungata priesthood rũgama ũcoke ũke haha na magũrũ maku ũke haha na magũrũ maku nĩndĩrona Reverend Bethi kujeni hapa na ndakũhoya nĩ tondũ wa mathaa please nĩ mũranjigua please ndakũnengera kanyamũ gaka nĩ rĩtwa rĩaku no tungataga kũ ona tukauga wĩ mũhonoku ndũrĩ hĩndĩ ũkĩhunjia priesthood ũtarĩ mũhonoku ndũgatuĩke ũhoro wa kũhonoka na honokire mĩaka 93 kuoguo nĩ kuga njĩtagwo ng'ania ndungataga kũna ndũkaraihie rũgano tondũ twĩna mũthĩnjĩri ũrĩa twetwo mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ macio mangĩ mothe nĩ egũtugĩra na Ngai egũikara Ngai amina tũkwambĩrĩria haha uge tu rĩtwa rĩaku only no tungata priesthood ĩrĩkũ ti rungu rwaũ priesthood ĩrĩkũ mũnengere kameme tondũ gaka nĩ wakene kana hatirĩ na kangĩ okay sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo nĩ mũkũgeithĩka. Mwathani agocwo njĩtagwo Evangelist Sophie K, Priesthood Headquarter Kawa West. Reverend Paul Kagunya, Priesthood Ting'ang'a. Mũndũ ũcio akĩrĩ na Ngai kegaka kauma gakwa. Mwathani agocwo. Amen. Pastor Ben kanitha-inĩ wa Kamũtĩ-inĩ Priesthood. Ukamuhũrĩra karuheni kwea maiki na kwaria kĩrĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Njĩtagwo Pastor Judy na niĩ ndĩraka kanitha mwĩhoko na nĩ ngũthiĩ anytime in soon wĩ mũruna wakwa. Amen, amen. Mary Ann and Ashley uyu nĩ mũruna wakwa nĩ ahe ndagĩka ĩmwe. Twamũrirwo mũthenya ũmwe. Wĩ mũruna wakwa. Nĩ ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe tu. Now the battle have started. Sure. The battle was not there. Now the battle has started. What I will tell you, mutikae gũkoma nĩ ihinda rĩa kũhoya na kwarahũka nĩ tondũ bara rĩu nĩ hĩndĩ ya mbia. God bless. Hunjagia kanitha wa Priesthood Fellowship Church kũrĩa Wangigĩ. Amen. So nĩ mũtungatĩri wa Wangigĩ nĩ areka wega mũno kũrĩa Wangigĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Na njĩtagwo Pastor Jerry Thimumbi ndungata na kanitha wa Priesthood kũrĩa Morem Ngai wa moya mũra. Mũhũrĩre rũhĩ Priesthood nĩ kũhunjagio nĩ atumia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naitwa Pastor Lena na hudumu kule Kamũtĩ-inĩ chini ya mafuta ya Bishop Mwangi Zakayo. Ũyũ nĩwe woyaga raini tugaga raini nĩ kiria ũcio nĩ mũnabii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Pastor Susan Priesthood Kikuyu. Nĩ mũtungatĩri wĩna kĩgongona kũrĩa Gĩkũyũ. Evangelist Rokei Kamũtĩ-inĩ. Onake nĩ wa Kamũtĩ-inĩ ũguo mahane na ngũ icio ciothe nĩ ciana citũ cia Kamũtĩ-inĩ. Ameni. Amina. Ageni. Ketiga na makoria na gaka. Ana wega. Kũrĩ ageni a gĩtĩo arĩa matũhete kanya ga gũkorwo tũrĩ haha amwe na my reverends arĩa me thĩinĩ wa nyũmba na andũ othe arĩa tũkire gũkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Mwathani arogocwo. Amen. Ũngĩgua kiuga ũtekuga ameni nĩ kuonania ũkĩrĩ na kaũndũ na gũkĩrĩ na gathigithigi wĩ nako kũrĩa nĩ ũrĩte ũrugĩirwo nginya ngũkũ ugacoka ũgakĩaga gũkĩgeithĩka no hakorwo hatakĩrĩ hega. So niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Ndabaci ndungataga Kahawa West. Ngai atuĩke wega na mũbĩa no mũthĩnjĩri mũbĩa Paul ũka wĩ mũtungatĩri. Oyo thĩinĩ wa thĩnjĩri nĩ anko nĩkĩo ndakira ndĩmũhe mahinda ndakaye gwĩgĩthũa mũkonyo. Mwathani agocwo. Tagwo Charity Warwĩnũ kũrĩa Pihahirothu ya Rũirũ ndĩ evangelist. Kũrĩa gũtungatagwo kũrĩa gũtungatagwo nĩ Mary Lincoln. Amina. Hũrĩa Reverend witũ rũhĩ rwega mũno simpigie makofi hata wewe umekuja na yeye. Mũkui wa kĩbeti. Amen. Hogaithia kairĩtu. Hallelujah. Amina. Judy Masira we mutumia mutungatĩri kahora. Amen. Hallelujah. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni tondu wa family no ya Asri na Mary Ann. Tuhurire Jesu witu makofi mega. Amen. Ni ndacokia ngatho ni njitagwo Reverend Beth Wachege. Shilo Mountain of Prayers. Sure. Thank you. Horera ndungata yo rohe rwega muno. Horera Yahudi rohe rwega tone mathi na ihenya muno. Na ndikwenda gute time. Thini wake gogona ine gya Kamuti-ini priesthood. Itambete kuhia thinjiri aria othe meguku. Ndaigua baba wa Ashley ne muthinjiri na twina thinjiri angi ageni. Ekei ambagio ni cio nyene. Nyambie na uko gwito na nywe ne ngukimwita itiguoi tondu muti uguaga hareria wi hakuhi thini wa kigongona gitu ni ndirona ciamanie guku ni ndirona ciari ndie guku ni ndirona continent creator niguo metagwo ni ndiramona othe meguku dada Sara rugama dada Sara ndurugame wike uguo utetwo ni bururi wa Kenya na soon as very soon ragithia America itiguoi mekwacia angi macerebu. Hey, mweko, chukua mikono hivi tu juu. Wewe ni twins wake. Mnafanana. Katoka hiyo ni nduga tena ni Kamuti-ini na ya priesthood. Ugakiugo na kwa ndona no haha na mamu anywe guku. Ndamuona. Mwathani agocwo. Amen. Njitagwo Erwa Maina kana dada Sara. He? Mami, uka mami. Eke ndeithie mami. Ateteithie mami wao. Tondu guko ni kuo kwao. Mami uka mami. Ngai nya guteithĩtie nĩ gũciara mũthamaki eni no korwo nĩ wanyororetio mũno. Ũyũ nĩ mami witũ na no mũrata wa family no ya Mary Ann. Nyinaga na ndĩ kĩruka gĩtarĩ ngatho hitmaker. Aha. He Jogona sogoni rugama geithia andũ. Ucio ni my brother. Ya murathime. Amen. Mary Ann, congratulations. Mary mũrataka wa kahinda karaihu na nĩ ndakena. God bless you. Amen, amen. Nĩ ndenda chairman witũ wa kanitha-inĩ chair ready. Nĩ ndenda secretary witũ